aretwa ninge gutweke ni ndagutenguranya niguo nitwa Pastor Murimi na nitwacokereria ringi na nitwoka mwiroreri witu nigetha tuthi na mbere na kwariria maundu mangitwaragiriria wiki iria irarikirie guthira uhoro wa muthingi wa muturire nigetha tumenye niki hihi wakite iguru ria kio kana muturire waku wakite iguru ria maundu mahana atia mandiko moragia muthingi wa mundu ungeinainio mundu muthingu nikiekaga na nikio twoka nigetha tuthi na mbere kwariria maundu macio ngawitwa murathime mugithi na mbere gutwirorera Gimuno, Pastor Murimi Joseph, Nani get to Mudoni Wabugo. Kobu Mudanya Mudu to Harriyaki. O Mudi Harriyo topic you to I know last week. Aha. Oroa Mudigiwa Motore. Mudigiwa Motore. Najuka Kidumio, the Yiki Kagadino Wadi, Nikil Mudigiwakio. Maudumo, the one of Magiko, or Nadino Tikaraga, Madikomigaga, Yaki to Mudigine, Namadikomigaga, Mudigiwadi to Korago, no Gayoi. Nakomo Motoroa Mudu, Okorago Mudigine, Fran. Kongo Gana Mudu Agederema, Nuera Dudulia. Mudere maguku muthingi wako ni uriku ungiona mundu uraina wega tatuiria uigwe kwao ni kwari roho wako ina mandiko moigaga thino ifukuria ya gucokeririe mathani rikiari uhoro wa nyimbo ikoiga kumaga kuria muthingine maundu mothe wonaga maumaga haria muthingine kogo ngiona muhunje tani no agire kuyuria ni muthingi ni kitwikite nigetha tuke hau turi umuthi uyu tugithi na mbere turatongoria ni muthamaki witu wa bururi witagwo President Kenyatta ni tondu fafa wao ari mutha maki na ni gututhamakira no wale muthamaki wa mbere bururini uyu ko huira njira atiriri kiria wutho naga muthingi ni gigikika ni raithi gugacokerera ruciaro rwa keri kana ruciaro rwa gatatu andu aingi muthoni matituthuthuragia mithingi kumenya ni ki kimathinagia ko gukora mundu ringi ni murevi wakora mundu anyuaga njohi no ndo ni ki kimuriaga wakora andu ugoroini wa kihiko ihiko ichirugamaga muci ucio no ni tondu ihiko ici ri muci ni kuria muthingi ni hena kindu kiriaga ihiko na andu matithuthuragia kumenya umuthi kwicegia uhoro wa mandiko ma Ezekieli 13 mandiko moigaga atiriri ati nawe Ezekieli murwa mundu menyithia Jerusalemu kihumoke thina wao ona thahu wao na kiria kimariaga mandiko maca kumathi na mbere ngai akiarire Ezekieli akimwira atiriri mamenyithia uhoro wa kihumo kiao ithiari mwa mori na nyinari muhiti ona hindi iria aciarirwo rurira ruu rutiarengirwo kuu ni kuga atia andu acio ona ukorwo ni itura ria ngai thiini wa thi gutiri itura ria maritwa maingi ta Jerusalemu Jerusalemu niyo twitaga itura ria ngai city of God niyo twitaga itura ria thayu the city of peace niyo twitaga the city of refuge itura ria kurirwo na noyo itagwo Zayuni itura ria riria mure nona itura riri riria mure ngai akiaria kauga atiriri mere ni kuri kindu kimariaga tondu matire mahota kurenga rurira kana kwieherania na rurira rwa aciari ao kuria moimire kihumo-ini kiria moimire ni wega kwiyuria atiriri muthingi waku ni uriku mundu akorwo na mithingi ta itatu kanena muthingi wa mbere ni thakame mandiko makoiga thiini wa Leviticus itagwo Arawii na Gikuyu ikoiga 17:11 ikoiga atiriri muoyo wa mundu ukoragwo thakame-ini yake koguo foundation ya mbere ya mundu ni thakame na niho mundu agimara kinya miaka ta yakwa agiriire kwiyuria atiriri baba no maito no niki ikoragwo thakame-ini yao ni thiina ukoragwo thakame-ini yao ni utongo ukoragwo thakame-ini yao ni kwendeka kana ni mirimu iriku irotuitaga thakame-ini in fact mirimu mingi ni ya thakame thiini wa bururi uyu na mirimu iyo niyo ira affect andu aingi no ni tondu kwina kihumo so ngai akiariria itura riria kirira ona muri andu akwa kihumo kianyu kia baba wanyu mwamori mamu wanyu mwohiti ruria rutiri rwarengwo na koguo muturaga muri o haria munyuagira githima kiria kia mamu wanyu na baba wanyu na umuthi twenda kwaria muthikiriria arore niki gikikaga family-ini itu ni undu uri maundu mariku maturumagirira ihiko ni irugamaga airitu itu mahika ni mathiaga makarugamia ihiko anake itu mahikania ni marugamagia ihiko ta thuthuria imwe uri atiriri angikorwo ndu ni ugwikikira mundu wa mbere wikikira mundu wa keri wikikira mundu wa gatatu kari ki ki muci uyu kwahoteka thakame-ini hena uhoro ucio wa keri uhoro wa foundation ya mundu ni uhoro wa witikio na magongona what I call kiria njitaga altars and faith witikio ucio hana atia na niho Paulo araria mundu uretwo Timotheo akamwira ciugo icio akamwira atiriri Timotheo mwana wakwa nyendete ni undu wa witikio wa mamu wanyu uria twetaga Lois na cucu wanyu Eunice hurutira kiheo giaku na ugiaka ni mwaki koguo he mundu na kiheo angihurutira mithingi irauga gitingiaka na mwaki he mundu athii kihiko-ini mithingi iroiga gitingiaka na mwaki unless abundithio ni andu ogita ithue erwo ni atia gwikagwo muthingi uyu uthondekagwo atia nigetha kihiko giki gikarugama kiheo kiu urenda gwika guthii nakio ri ihihi
no gikure na mudu gwito muthoni kana ge kanini ungiuria twana ukore twana 10 handu uturia ndiri ukenda gutuika ki onawe hekire wenda gutuika na ni njoi na ndio kana wikire wenda gutuika na ni ni ndera gutuika muhujia ona de primary school deraga ndu ni de muhujia ni kaundu eririe ni kaundu eririe na tokwiririe kiare thini wako na kwari na hinya wako nginyithia no ndo ingidaria na ori na twana ingithie kundu rimo ni thia guthomithia twana tunini kana kanjeraga ni ndera gutuika engineer ni ndera gutuika pilot ni ndera gutuika ungiaga kiga ndera gutuika geki dagitari Oh, ndera gutuika mwarimu. Muthenya ungithiathire handu ndoria ndu atiriri. Okay. Kana gatoni kanye kanda gutuika mwarimu ri. Nigatuika ngiuga mamu wa kana akareta engineer rugama. We wakinyire ki mamu wa engineer. Mamu wakinjira ni ona diarikirie 80. Ndu arikirie 80 na mwana waku ndoigu arenda gutuika engineer. Ena kioneki. Ngiuria kangi wewe nda gutuika ngi. Niye nda gutuika ndagitari. Kana gaka kena kioneki. No kihanigiki. Hinya wa hoga kinyi vya hau gutuikaga hinya uru tumaga ndege yumbuke niguo mikinyagi hare iguru na niguo maintain naga kana kumituma ikarerie na ini ugo niguo mutune wa mundu hana niwe hakuyuria tiriri ciana ciako tonu ile riri cione kinene ri jikite atia ni atia jikite iguru ri ciana ici nigetha ikinye hare cienda guthie ni atia ndaneka ka muthingi wacio no makinye matuike madagitari matuike engineer matuike ma businessmen matuike ma journalist matuike tagathi matuike ahu jeta idwe muthingi niguo waragia na niho akora 90% na ngiguo ndirahitia 90% ya kiria mu andu maugaga maria nini meda gutuika tikio matuikaga ni tondu kinya wa makinyiria hau meda guthie gutiari koguo mekorire o kiria gigoka njira-ini nikio nguoya tondu wakenda gutuika ndagitari na chemistry konyi ndingiraga haya wenda gutuika engineer na physics konyi ndingiraga koguo muthingi uria gutina muthingi wa gukinya hare wenda no muthiri kyo ndere tuthuthurie mithingi itu na tiundu muri tuguthuthuria ni raithi muno tuguthuthuria atia tuguthuthuria na kumenya kiria gikikaga the happenings na ni gugu twara thini wa madiko mathi ma mundu etagwo Gideon thini wa judges atiriri bururi ungithoma atiriri bururi thathatu madiko maroiga muraika oimira Gideon amwitire you are a mighty man of valor atwewe jabayaita Oh, Gideon akiwa ehe no anga wahitia na ni he mundu ingira hande mwire ni ukutherema ni ndirona ngai ekwambari auge ehe kuringana thina uria ndite ni ndirona ngitherema no ni tondu he kindu kigiragiriria oimire na akemura ikoyo giteithie mundu etagwo Gideon akimwira ni getho kinyanire hau ndirona ri na hau ngai andu mangwire urathie ri momora kigongona kia baba wanyu wa momora kigongona kia baba wanyu wakire Jehova ngai kigongona no rute igongona igururi akigongona kiu na kuma hau wara huke na hinya waku na niho mandiko maruga Gideon akiarahuka agituika njamba nene ni tondu ni ahugurire maitho akirora niki kimariaga ana ni horera muraika atiriri ungikiuga Jehova ena ithwe na maundu maya mothe ni mumarate wikikira muraika akimwira ihi no kuhotekeke momona abo momore kigongona kia babanyu ndirenda urore kwanyu niki gikikaga urore Saraudi niki kiriaga kwanyu niki kiu gikikaga ki happenaga kwanyu hari andu njoyu mwina ithomo nyingi muti thina na ithomo no mucio ucio ihiko itirugamaga hari andu ega muno mathomaga ona ihiko ni irugamaga no mirimu ya kimerera iri o mucio ucio maya ni maundu ma family ona kana apostle gekora ninge ni uthomete muno na ninge ni uraga wira ona wira ndona kwanyu ni mwathomire no sister yaku munene ndonaga wira brother yaku munene ndonaga wira ni tondu hena kindu kigiragia mukinyanire guciarithio maundu mega thini wa family cianyu maundu maya tonge macunguza maingi moimaga o mithingi-ini kuria kihumo haria tugire horo wa Ezekiel kihumo kiaku we Jerusalem mamu anyu ari muhiti fafo anyu ari muamori ndo atiri kihiko kia mamu wanyu kihana atia andu ni mahuthagia maundu maya mamu wanyu ahana atia baba wanyu ahana atia kihiko ciao cihana atia wambiria gwika maundu maya we ni guthuthuria urathuthuria mithingi na wambiria guthuthuria mithingi na niho ngai aregethera na Isaia akauga atiriri ati hokai murore kuria mwenjirwo ni mithingi ni kuria mwimite mwimite ku aya mamuciarite mariku muru wanyu kuyu ranywa njohi kai njohi ino yaumire ku family ciragwo ri igwaga uu niki andu aingi mambia kurora uguo ni mambiria kugia na uhonokio makambia kugia na gwikura namba ithatu
ngiari horo wa muthingi muthingi wa mundu akagwa na ciugo ciugo ire hinya ciugo kiugo kiothe kiaragi ona bururi utuikarire ciugo ona daikeno constitution ire ato twara ire muthama kwa bururi ro magirira ni andu maikarire thi tumetaga experts moka maikarathi makiambiriria kuga ni kigire tutongoragia bururi ona america thi nyime tongoragia na ciugo na ni muthama kwa america aria twenda kumenya ni kiuga muthama kwa kuria igradi aria twenda kumenya ni kiuga ni tondu ciugo ni ciuta makaga thini wa thi kogo ni wega uri atiriri ni ciugo iriku cia nario gwito ni ki kia nario no wana turathima he mundu thini wa bibilia mandiko moigaga ithe wa nuhu aria nuhu ge kana kanini ni akanyitire akanyita kiuga riri kana gaka ndaheo ni jehova ni gakatukura augire ni gakatukura na kirumi kiria ngai arumire thi nakio na kiria arumire tiri mandiko moiga nuhu akura ngai agituma nuhu amwakire kigongona aka kigongona ngai akiuga ni ndeheria kirumi kiria ndaigite guku thi ni getha mundu athini kage kogwira manisha na jirenge ciugo cia ithe ni cia hinga iria ithe aririe ndiraria na muciari wi hau ona ndiko mwana waku ni ona ndirathi wega murathime tiga kuigirira kiugo gia kumunina tondu kiugo kiu ni wakiona in fact ngari horo cio ndaririkana mutumia wa itura rito mutumia doi warumaga twana na twana tu twari marika maitu koguo ni ndatwathiaga tuthite mwana wake ukaigwa mwana etu kiugo utangenda kuga haha irumi jo ni ndorete ngarora kuma kana karia gakuru nginya mwana uria munini umuthi kiria kiaririo ni nyina kiria etaga ciana icio uguo niguo kurekeka gutiri kana ona kamwe karugamite ni undu wake ciugo cia nyina ciari na muoyo na ngukwira kiugo kimwe muthoni ciugo ciothe ciaragio ni ire muoyo Jesu Kristo akiuga to ciugo ndiramwariria ndiramwariria ciugo ciina muoyo na ciugo ciina roho kiugo giothe kiaragio ni kiri roho na ni kiri muoyo na andu angi tokorumo marumirwo mithingi ni yao magikura angi nio meikirire muthingi muiritu akiuga nie ndikahika ihiko itirugamaga nyina ndingienda kuigua ati no nyina mirire mundu koguo to nginya ikoroni ciugo ciaugitwo ni aciari aku onawe no onawe ugikura haria foundation ini tondu foundation ni iri hinya foundation ndiakaga na mwaka umwe mundu agikura hatugaga mundu ni akura miaka 10 miaka 18 miaka 20 miaka yothe ni a foundation kuma miaka ya 21 22 tumitaga ya manifestation kiria kiekirirwo muthingi-ini ni hokoraga mundu agikura ni ki woigire angimaugaga ndari munini ndiamenyaga ungiakiuga ndikahika tafadhali kungihoteka wethe mundu ira mamuraka uthiu oko ni mutungatiri waku umwire ni heki gondo igire ndi mundu munini ngiuga ni ndikahika uthiu mwari hoe kana uthiu uge ni ndenda kuhika na ni ndeyo horithe ni nakiuga kiria ndo igire hari andu magaragia ciugo ta icio matoi ni kwioha meyohaga angitotoi ri twaragia kinyume giotonga ukoiga atiriri ni ndingienda gutonga nyonaga andu aria tongu mahana ona ngihe rwimbo twainaga tene tukoiga ni kaba mbeca ciikare na andu uria kiirigiriro na andu makainithio muno kanitha-ini ni ndikwenda utonga ni kaba utonga wiikare wakiohire we arahuka uthengie ciugo icio uge riu ni menyete ma na mandiko makiaria uhoro ucio ri ni marahe mundu hinya muingi muno makoiga thiini wa Isaia 54 makoiga nawe ni ukaregana na rurimi ruothe rwana arahuka iguru riaku nao ngai akiaria uguo ri umenye ukio rurimi ruothe na no rukorwo ri rwaku no rukorwo ri rwa mamu wanyu no rukorwo ri rwa baba wanyu no ukorwo ni mutungatiri waku athiĩ kiugo kiritu no ukorwo ni andu aria mundu arutagira wira agikwira we ugakorwo wi tuhu mandiko maroiga no we wathani warahuke uge ni ndaregana ciugo icio niĩ ndirĩ tũhũ niĩ nĩ ngatherema niĩ ciana ciakwa nĩ ndathime wambĩrĩria kũregana na ciugo iria kuga nĩ ndaregana na ciugo iria cianario nĩ ndaregana na maũndũ marĩa mothe manerwo kinyume kĩa mũtũrĩre wakwa ndĩrenda mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ woyo wathani uge rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ngwambĩrĩria kwaria positive nĩ ngwambĩrĩria kwaria maũndũ mega igũrũ rĩ mũtũrĩre wakwa mandĩko maigaga thĩinĩ wa Ecclesiastes makoiga 11 kauga atĩ mũrainĩ wa gatatũ atĩ itu rĩngĩgĩa na maĩ maingĩ nĩ gũitĩka rĩitĩkaga ĩyo nĩ kuga atĩ ciugo iria twaragia nĩ ithiaga igoka thĩ nĩ thengio mũno mwĩroreri nĩ gũkorwo ũikarĩte o mĩtambo-inĩ ya Njata TV na tabarĩra itũ ya rũcinĩ rwega no ĩrathiĩ ĩnyitĩte thĩng'a nĩ tabarĩra nĩ thengio mũno aposto kwĩragwo atĩ andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na nĩ thengio mũno nĩ ndungata ya ngai mũtaarani no okĩte gũkũ nĩ getha akorwo agĩkũũmĩrĩria na nĩ wakĩiguo toguo uga augĩte atĩ nĩ mĩthingi ya mĩtũrĩre nĩ mĩingĩ kũrĩa thakame wĩtĩkio na magoti ngona na nĩ ciugo ikara mĩtambo-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ coho.